nĩndĩroka rĩngĩ kũhoya ihoya nawe nĩndĩrenda gũgwĩtia mbũtũ ĩrĩa gũkũrũĩrĩra nĩ tondũ Ngai anjĩrire atĩ nĩ gũtũmaga hinya wake ũkaruta wĩra wa gũgũthiũrũrũkĩria. Nĩndĩrenda kũhoya especially tondũ twĩ thĩinĩ wa ihinda rĩa corona, njuge atĩrĩrĩ, ithuĩ nĩtwathikĩrĩria atĩ kĩng'ũki gĩtirĩ na handũ thĩinĩ witũ, thĩinĩ wa rĩtwa rĩrĩa inene rĩa Jesũ Kristo. Jesũ witũ ariũkanagia no gĩka maũndũ manene. Corona, I command you to go far from us. Wehere kũrĩ andũ a Ngai. Nĩndĩrenda kũhumbĩra ciĩga ciothe cia mwĩrĩ na especially mahũri kũrĩa rĩera rĩraingĩra rĩgathiĩ rĩkanyita mahũri. Ndĩrenda kũthikĩrĩria atĩ we mahũri wi wa Jesũ, we mahũri wĩ mũhumbĩre na thakame, we ngoro wĩ mũhumbĩre na thakame, we maniũrũ wĩ mũhumbĩre na thakame, ona maitho wĩ mũhumbĩre na thakame. Gũtirĩ handũ hatigĩtwo hatarĩ hahumbĩre nĩ Ngai mwĩrĩ waku. Na rĩu kuoguo corona, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, we nĩtũmenyete wĩ roho umĩte o kwa ngoma, roho wĩ muoyo na multiply. Na nĩndathikĩrĩria ndaria mwaki, nĩndaigua ũcinwo nĩ igũrũ rĩa gatatũ, nĩndaharũrũkia hinya kuma igũrũ rĩaku Ngai. Rĩcine itũhũhũ tondũ ũtuhete kĩndayaya no rĩtũhithaga kũraihu. Mwathani hitha andũ aku. Ndahoera Mwathani ona ũrĩa araigua nĩ mũrwaru, ũrĩa ũraigua nĩ atangĩtwo, nĩtũrahoya tha ciaku. Ũthiũ waku nĩguo tũrahoya, tũrahoya ũtuonie ũthiũ waku. Nĩtũherete Mwathani twi mbere-inĩ yaku. Baba witũ ririkana acio mũndũ atarahota kwĩringangi. Nĩndatua Ngai coki ciothe na ũndũ wa hinya wa thakame ya Jesũ Kristo, hinya ũrĩa ũthingithagia mĩthingi yothe ya thĩ. Hinya ũyũ wa Jesũ Kristo nĩguo tũraria na twandĩkĩrĩra na twoiga tũrĩ ahonu na tũrĩ ahotani. Twandĩkĩrĩra na twoiga igũrũ rĩroikũrũka, igũrũ rĩaku rĩroikũrũka, ndethi yaku ĩroikũrũka, na nĩgetha tũhonie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ twahoya na twagũtĩĩa. Amen. Jehova Mwathani Ngai nĩtwagũtĩĩa.